Jumamothi iregukinya. Thigithigi cia muturire. Muturire ni wa miambato na miikuruko. Na gutukaga kiundu gia gugukenia, gia guguthomithia ona gia guguthekia. Rĩu rĩ, kũrĩa gĩcagi nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ gĩcagi nĩ gũkoragwo na ogĩ aingĩ mũno a njata. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ. Gwitũ rĩ, nĩ kwarĩ ogĩ acio a njata. Na nĩo makoragwo na woni mũnene mũno igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri gũgũikara. Na gwitũ gũtirakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Ithuĩ tũrakũrire mũndũ wetagwo mabunge arĩa manakorwo kũu mbere, mũite nĩ ũmwe wao wa kabibi ngari wa kabibi nĩ arwanagĩra. Gwitũ irĩa ciarwagĩrwo mũno rĩ, kĩarĩ gĩtĩ kĩa MP na gĩtĩ gĩa councillor kana kanjũra. Na hĩndĩ ĩmwe twĩ River Road rĩ, he mwĩna itegũtinda ngĩanĩrĩra gĩikaro gĩkĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Mũthenya ũmwe wa mũthenya rĩ, nĩ ainire rwĩmbo. Na ina rwĩmbo rĩ, rwĩmbo rwake rũkĩhiti mũno. Na agĩkorwo nĩ mũndũ ũramenyekana mũno. Na hĩndĩ ĩyo ya kabere gũtirarĩ na mbeca ta iria ciĩkuo, performance itirakoragwo ciĩ nyingĩ. Rĩu rĩ, ahurũkĩte ũguo mũthenya ũmwe rĩ, akĩnjĩra nĩ ahũrĩrwo thimũ gĩcagi na nĩ arenda gũthiĩ gĩcagi. Na nĩguo twacio nĩ tũnini ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wetĩka kwamba gũthiĩ gĩcagi ĩ, amba ũikare gũkũ taũni tuone ũrĩa gũgũikara. Na ti itherũ, agĩikara taũni tũkĩhurũka, he andũ tũthiaga, he andũ waiguaga ĩĩ nĩ makiuga hetagwo Sofitel. He mũirĩtu wakorwo hau warĩ ngoro njega mũno wetagwo Wanjũgũ. Rĩu akoragwo kũndũ gwĩtagwo Mkwanjũ. Nĩ itheri irĩa ndanarĩa cia mũtumia ũcio ma. Free of charge. Sami Muraya nĩ angũrire gatheri kau one day one time na Makifi James. Tondũ baba wathiaga ũgaikara handũ ũguo ũgetia maĩ ma ndimũ, ũkanyua magathira, ũgathiĩ bata, ũgoka, ũkanyua mangĩ, ũgathama hau metha-inĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ ũrona nĩ ũkuonwo, ũgathiĩ hangĩ. Rĩu rĩ, mwanake ũrĩa ngĩmũkora na ngĩthiĩ ngĩũrũra, ngĩthiĩ ndathiaga ngĩethaga tũmawĩra twa kũmburũka ũguo, na ndonete kawĩra kamwe fulani. Ũguo ndahotire gũthũkũma ngiri ithano. Ndathũkũma ngiri ithano rĩ, ndakũra rĩu ngiri ithano, ũreciria icio nĩ mbeca cia mĩeri ĩigana cia kũrĩha nyũmba? Mĩeri 5. Tondũ nĩ ngiri. Ngiuga tondũ mũndũ twatiraga tũkĩhaco nake rĩ, ndĩmũikie kwa 1,000, ndamũikie kwa 1,000 nake ebange. Agĩkĩmũikia 1,000. Akĩinũka. Ainũka rĩ, ainũkire ona Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday ndegũka. Na thimũ yake ndĩathiaga. Rĩu acomokire Tuesday. Acomoka Tuesday atarĩ thimũ. Nĩkĩ thimũ yeka? Thimũ rĩ, nĩ athire kũrĩa gĩcagi, arakora delegates akwao gĩcagi. Marathiĩ kwao mũciĩ, maramũiguithia atĩ no hote gũkorwo akĩrũgama kwao eta councillor. Haya, rĩu gathimũ gaka arĩ nako rĩ, akĩona tondũ andũ nĩ maingĩhire marĩanga andũ anga twendia ngathate. Agĩthiĩ agĩkahithia handũ nduka-inĩ akombe na koindo. Mĩgate ya kũnyua cai, ũguo makũruga cai na mĩgate. Macoke nĩ mekũrugĩrwo mĩcabaci hau, na tondũ nĩ andũ makĩrĩ serious magũrĩrwo kabũri. Ũguo rĩ, mbia icio ciothe rĩ, itaranĩirio ciothe, ituranĩirio ciothe rĩ, ciokaga gwa 6,000. Rĩu gathimũ rĩ, mũndũ ũyũ wĩna nduka nowe wĩna mbũri. Rĩu rĩ, agĩtiga akĩhithia gathimũ gake. Na rĩu tondũ gathimũ gatigũikara na agĩkonora raini yake. Agĩũka. Tuesday rĩu agĩũka e mũharu take na ngiri iria akĩmũheire nayo. Sawa, ngiri ithatũ nĩ akombora ciothe nĩ ciathira. Marĩre cabaci, makĩrĩa nyama ya mbũri, makĩnyua cai na makĩrĩa mĩgate ya buffalo. Hoyo eho. Agĩũka rĩu akĩnjĩra thikĩrĩria. Maũndũ makwa marorete kwagĩra. Na tondũ nĩ na gĩthomo nĩguo anjĩraga rĩ, waingĩra rĩu kũrĩa atuĩka councillor, atuĩka kanjũra, rĩu maũndũ make nĩ magĩra. Tũgĩthiĩ ngĩmwĩra, he mũthuri wakoragwo hau Sofitel, warĩ na ciugo cia wisdom.
githigi mura tiriri tuna mwanake we haha na mwanake munini ye na rero ni andu akwa ogicagi arugame kanjura amuthicio getuthikiria agituria arake ne murite asukimura tutirite age wajogo tayo mundu chai na redathi ha aritaga redathi tayo mundu chai na redathi kinywa chai na redathi atarire mwanake ucio akimwira atiriri mwanake ndakurora na maitho makwa ndirona wi mundu very young na you have a whole life to live na gikono nginyoroga meri tika kuruga mathaici etera na ricokanirie tubeca nigetha ukirugame akijohe mwanake kumwirite atia na ningumwirite ogwe atika kuruga mathaici toro ni tene na ningi ndai na mbeca na ndo itumenda mbeca Ndugeta twaragia hwa gitura tiriri na inyo na kende mwaguruka tigana ina siasa sawa sawa mana kesho gidi akiwa ginya sheria kwa maji guithitie ii choke dege kuruga maire kendo wa aruga me kindu e kindu na kimo edirie CD yake hadhara akiedia ginya plate plate ni kinyam kireke uthagirwo kuhura maratathi yathukumire bia nyingi tondo CDO yake yothe na niguo yathiaga ri emedie kindu ngiri 150 akwe kabin kura gishagiti kire maundu maingi ni wethe pick up na ikero igire cia na bwena buka bwena bora bora hane bora ndaire munjikirie kura yete sikareti ugucio hetwo na mikwa hau koho uguo atuke tuke bukira kabin era ugo kadara Kabit, Reuli, mudanya waku ro gigioka. Tugithie kuria kwao. Witikie kadorege. Arira kuri kubiraishi. 12 votes. Edo yetagwa ECK, Electoral Commission of Kenya. Yato gariru budo yetagwa Samuel Kivuitu. Gui. Tuwa dihara tuwa ikura siya taragira tuwa ure tuwa dire. Lucio, kita angkatan uwe kia bagiri nado ya mari geti ye. Eji tiri rode ogu. Wekiru ta dha keda. Ikara ogu dha keda. Ikobi. Ikobi na emwe. Dina ashara. Au bile haugwa 10 a.m. Tuwa dhia kajira. Ogo ni gwo turi rege shaja ba. Dire ke gwere. Le buri kara gyo horocho ke na kujura. Anyway, shita gwo dikiri shia muturire, gwo tiri hindi muturire okabata, kana okaga miabato oro domwe na mikruko. Gei na mahida mega. Thigithigi shia muturire. Muturire wa miabato na mikruko. Na gutukaga kiundu gya gukenia, gya guthomithia ona gya guthekia.